Ahũthĩri a barabara ya Aberdare gwa kĩhara kinyagia taũni-inĩ ya Ndaragwa maugĩte barabara ĩno yaneranĩrwo matukũ maingĩ no rĩu ĩkirie kũrĩka gwĩkĩrwo rami. Maugĩte magetha mao ma mĩgũnda, ngari na nduthi gũthũkĩra barabara nĩ mamwe ma mathĩna maratũraga namo. Ona tũrathiaga nginya rĩmwe tũtarĩ iratũ nĩ ũrĩa matoro mararĩ maingĩ, ngari ikahata, ona nduthi itiratũkuaga rĩrĩa bara ĩno ĩrarĩ thũku. Nĩtũkenete mũno tondũ rĩu nĩtuonete ona maendeleo nĩmegũthiĩ na mbere thĩinĩ wa bara ĩno ya Aberdare. Atwarithia a nduthi nao macakaĩte nduthi ciao gũtua cuma na gũtũngio hathara nene rĩrĩa magũithia mĩrigo kuona barabara ĩyo ndĩragerekaga nĩ marima. Garaji hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ya mbura tũtirĩraga athii nginya gũkũ, rĩu tũkagerera indo cia nduthi ikagĩa goro, twathiĩ harĩa twathondeka twacoke haha cingĩ igathũka tũgathondekerwo ningĩ ikagĩa goro. At least thaa ici nĩtũrahota kuona nĩtũriumĩragia indo citũ mũgũnda wega, tena nginya mĩgũnda itũ nĩ ya appreciating value na thaa ici nĩtũgũcukithia nginya bei ya thii tondũ nao nĩ akenu, kila mũndũ nĩ mũkenu. Mũmbunge wa Nyandarua Faith Gĩtaũ na ũrĩa ũthũrimĩte barabara ĩyo akiuga arĩmi nĩ megũteithĩka kumĩria magetha mao, akĩranĩra barabara ĩyo yarĩka ona ya kuma Camata gũtuĩkanĩria matũra ma Kaka na yumĩre Kariamu nĩ gwakwo. Ĩno bara ĩrarĩ njũru mũno ũguo atĩ ona matirahotaga kũgera bara ĩno no mathiũrũrũkire na kũngĩ nĩ tondũ wa ũrĩa ĩrarĩ thũku. Ũmũthĩ ũyũ marathiĩ ũtukũ na magathiĩ mũthenya, ũguo nĩ ndĩrakena mũno nĩ kuona maũndũ maitũ nĩ matuĩkĩte mena raithi rĩu kũruta mawĩra maya. Oho rĩtie atongoria a mwahũ wa mũng'ethanĩro gũteanĩria ũteti ũtarĩ na kĩguni, gũkũ akĩrahĩra tabarĩra iria irathiĩ na mbere gũkinyanĩrio nĩ thirikari nene. Nĩ ũndũ wa ũteti kũrehe irumi, kwenda mũno, kwenda kĩrĩa matahetwo nĩ Ngai. Ngai akĩona onao matirarutĩra ciana ciake wĩra akĩmeheria, na nĩ waya maratinda gũkũ makĩũrũra na nĩ maremirwo nĩ wĩra. Ithuĩ tũrenda kũmera manegene matũrume, sisi tunafanya kazi na nĩ wĩra tũraruta. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni.